mwanya mwiroreri wa Castro Media Celeb Corner na Movies TV niye jetagwo Timo Castro na muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno twethete mugeni ukoretwo age trend kuria mwena wa TikTok na tumaundu twake funny maramwita madamu wa toko no nyende twaranithi nake muthenya wa muthi negetha twire umete kuna itago atia tugithi na mbere karibu sana guko gwito welcome sana no nyende wire mwiroreri itago atia umete kuna wikaga atia jetagwo Ithira wa Njoroge gwito ni kuria mami ahikire njikaga atia ndiye ndamenya gutharira gwetha wira ku mami wanyu ahikire niko kuria baba mwaki umete county eriko kana demo Kiambu kuria Kimendera likamba gwa Kihagi na kiuria kingi ndani tunalia cio rukanjuria wauga kuria kwanyu ni kuria mami ahikire ri kuria baba akite ri ikuti ko gitu mami angehiko kahike kunge gugutigituka gwitu ndagwata nyina mami wanyu angehiko ka ahike kunge nuku kunge ni kwa gwitu ugetiga muthaigwa ora expect mami athia hikire gitongo tidio gitaka baba no tindari nguri baba koma na nguri hena video turonire kana hena video ira trend muno kuria mwana wa TikTok ndiraigua aya nduri uramenya nduri urona ndirona no ndiretekia ni ira trend todo video wekire ri no wagwikire video kwanza ni mundu most of the people ona dimenyaga mundu okaga akagora ndi mavai auga ndi kande na niri kinyua ila kendo yu aneza hizo rudia kana mahali nani dakoya. So the first video was done by Aris Muturi after kuyeka kwa nini nyamulisi sika kitoko yake ri niho mwezi ya nduma miro yo mwe warogoti ona yo kirogotero ho ya and now ya kio kwa kurudia ikirudia turatwarana after kurudia rodia ri kahio ri agakikira aje gwa kwari gagiukana kwa kitike yani ni karugano takau tata ni na haja na katika ni kari tukiota ukaheana video dira nile ukiga you are the king of I'm the king of nonsense sasa ya wapi the prophetic money make operation cardinal republic on harvest mobile bank Caterpillar action packs wa Senegal NYS Kado Red Barret on back to negotiate Vietnam ya force 1 zomzom TikTok tycoon zigizaga bulldozer ogone kuga ati ni tarake nyita maundu macio ro mundu anyita na moko nyitete ici okogwa na kunyita ukenyitete kindu ona nie ndiui ni mari twa moka ndito heagwo ta ukuririo ila ndatigete de bulldozer kigwa ndongererwa zigizaga mari twa macio heagwo ni ati ndiroho na ndiroho ni eri mtakatifu na mtakakitu ndio ni ulikuta wiro aya yake pale tutigane na video tumeonaga kuri trend na video ingĩ nyingĩ mũno gwĩkĩta wanjĩra umĩte Kiambu rĩu wekorire waumire Kiambu atia ukikora Nairobi na ugikora rĩu nginya trend barabara-inĩ ndwanjĩrĩria karaihu ati wanjũria atia hau kũrĩa andũ ime ndarĩkia icu 8 ici ingĩ abakĩkĩra ngĩhanire twathĩ hamwe ngĩũka kwa mwarĩ wa maitũ kĩrĩa gĩkũrũ kĩirũ ndoka kwa mwarĩ wa maitũ kĩrĩa gĩkũrũ kĩirũ rĩ gĩtuĩka mĩiti wakio nĩakũrĩaga orera ile nyandĩkie kũhĩnga ruo na mũndũ ũyũ wenda ndatuĩka mĩiti rĩ mwana akĩkĩra mĩeri ĩyo tikatĩri turatwarana my sister akĩrwara deep lesson nĩ korwo ĩ lesson ndikũru arwara ĩyo lesson ndikĩru rĩ akĩarĩrio nĩ mũratawe akĩrwo rĩu haha ũragaita na nduma rĩ etho ndũrĩkaga nĩgetha ũtige gwĩciria mwana ũrĩ akianjia kwendia keki agira Kariobangi taikara kari murango agira keki murango Kariobangi site right somewhere like that akarehe rĩu niĩ ũtukũ ndokĩra kĩndũ thaa 10 ndamenya ni akinya stage ndarikani na nĩ aka 12 13 kathiĩ kungumire tumie kamuka kona-inĩ ngakinya ndakora my sister akinya ngahuria irĩti taitio na andũ amwe ngono mandutĩra uya ikono mandikare niĩ ndahetwo heva nĩ Jehova to ndathianga gũthagũthandiriza mwene no rekaire tugake haki mwene akahingũra akanjĩtikia kiria arenda katiga ndandĩkang'ania oya 10 ngahinga mũrango we akoma komeni njũrũrie by the time Nazara themwe rakinya thoko nyumba twendetie riamwe
Oguo nie twamba twatindikana mwari wa maitu twatindikana mwari wa maitu agothwo ringi na tihoha agothwo ringi ri murume amwe ndukuruta we agitigira my brother ni ngiona nditindikana my brother tondu egwitikiria njumire barabe ni aigua thithime ni my brother haya ngiuma hau ngithi kwi my sister ongi mukuture ingi nduri ingi twikarugano ngithi kwi my sister ongi twajia kuhuka iciri twahuka iya rigi kugwi woria nie kiwararo ndakwario kwa tari mai aje wapiana wafiantai ndamera ndeka na bogoshi peke yake mama kiworia ndathogota iciri ndendia iya rigi cianema na my sister ni roro ne wana ngianjikururia maofisi iya rigi makomba ciathira makomba iya rigi ciathira wathi ofisi omothiri ndatigane customer ari hore rujuka kwa mundu ungi ogwetia u na kiucio ndakora kanjira ngobithi ukarihanĩrio nĩ ngane niĩ earrings ciakwa ciekathia ciathira ĩndĩ tondu cirathira rĩ ndĩ mũgũthe kĩhĩ haha kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrageri gũtindĩkana nakĩo rugũra gĩgwĩka atĩa nakĩo kĩhĩ kĩanyitĩte thing'a na kũrwara asthma nĩ ya ngoma ũguo rĩ for me leo ndona earring ni cia nini haikuwekwa kwa nini ujikorwara kero lazima ithe akionaga kora ni korwara ithe ndimenyaga ndungĩhota ku understand make arume mwenogo sometimes no ni mukomurega sometimes mogona two faces no rĩ ithe tutigana ndego cia nduguta ya mũndũ rĩu rĩ kĩhĩ gĩakwa njikorwara kĩhĩ gĩakwa nĩ asthma kĩahũthĩraga inhaler 3 the kiroko thaa 7 na hwaini ona hĩndĩ kĩanakuĩra moko gĩgacoka muoyo I do remember ndathia centimeter ngata hĩndĩ yarĩ nĩyo ndahota ndiũĩ kana ndiũĩ gĩtũmi no nĩkuo ndathia nĩkuo ndonetio nĩ my sister tondũ nĩkuo ndagĩũkĩte tarĩ Nairobi ngĩthiĩ ngata gakĩgagamĩra moko ngĩthiĩ BS ndĩroya ngari ya gũthikũ ngata ndereba kĩrora gĩkĩ kĩoma ndereba ndoririe kinya maguta mothe reke kũrĩa andũ Ngai atũhũthĩraga tondũ ona ndiririkanaga no ndiririkanaga rorire kĩhĩ akiona ndariko yo nani akũrire mwaki ngari kinya sentinel akihuria kĩhĩ agĩkĩingĩrire andũ manegenire ngari ararĩri mũndũ conductor gũthire ngari ararĩrio ithiĩte o sentinel akihuria kĩhĩ moko akĩingĩra ihenya gĩndigo nyũmbirio nani duka nĩ irwo ndĩkana ka mĩaka 10 gĩkĩ nĩ kĩhĩ nikiritu kwĩhore nie na marĩa kĩranyoni nĩ maingĩ gũkĩra niĩ na most of the people ndia wĩna gĩthĩna gũkinya ngoma ndakwendaga ndũkanatuire mũndũ akwĩrĩra nginya Ngai mwenyewe ndakona bata nayo ndamenya nĩkĩ tondũ ndiuma niĩ ndahunyũkwo nĩ thĩna nginya andũ aitũ matirĩ ndo kũndeithia nginya ngĩkinya handũ ngĩta Jehova ngĩmwĩra caka waniko nini niĩ haha okorwo ndũkũndeithia njũraga tondu ti andu itu mu ti arata mu ti thu ona nginya thurukie nenyagerera mwena ndugamire ndire kindu mundu ari hakuhi nani no Ngai nyokire at least kĩhĩ kĩanjia kũheal slow kĩhĩ kĩa hiruri ndati kuhona ni kwanjia kũbaka mũkoraga ndikara ta mweri atathiĩte thibitarĩ that was a miracle for me tondu wiki ndarĩ thibitarĩ na ngome nituratwarana so yeah riu ri tugukinyanĩtie haha kĩhĩ nĩ gĩoka gĩatindĩka nĩ kĩahonire kĩhĩ nĩ gĩokire wega maica namo rĩ no ngwanjĩtie kũmabanga no kĩrĩa nguonaga kĩnini rĩ ngona ngĩtwara kũ thibitarĩ nĩ ndabangĩte maica nĩtũhotete gũ stable ithuerĩ na kĩhĩ gĩakwa no kĩndũ kĩrĩa kĩrokire kũhũra kara nĩ corona ĩraninire pio gĩtigwo hana wanja kĩo nati gĩkĩ kĩraina o ũrĩa ũkenda gũtua matua nĩ maku na nĩkĩo ona Biblia ĩragwo wĩthomere ũtue matua wĩ wika rĩu wewe wenda gũtua nĩ wanja kĩu rĩ nĩ kũu ndi tiri ndauga atĩ no ndatigirwo ndirio nakĩ rĩu nĩ kwanjia kwendia ga TV waga kwendia TV rũciũ kendi kau yani that was the life no Ngai nĩ agĩcokire hau nĩ wa friend of mine wanjũĩ ngĩhũka matonyendete CD nĩ ndutĩte tũmawĩra tona hĩndĩ ndatiga kwendia ri ndanjiri kwendia comedy itarĩ ciakwa asa ndathi ndagũra comedy ndanjia kwendia ndatũngana na comedian angĩ a comedian aya manji kũnyita guoko arĩa makĩrĩ mbere yakwa ndatri ũguo no rũkorwo na nĩoga nĩ anida show ciothe gũtirĩ show gũtirĩ wĩra gũtirĩ kĩ yani tũikaranie
Mũrata wale wakwa kĩnjĩroka ngakuonie kwendia bara. Ũcio nĩ wanjũkire wokire gĩkatĩa. Wanyonanirie na jam. Na andũ a Kiambu road ni andũ arathimire mĩtĩri nĩ manyamũkĩrire to tigani o kũnyamũkĩra ndingĩhota gwĩka. Nĩ ũngĩthi handũ menũ you can do nothing. No nĩ ũndũ wa wendo wao rĩ na gũkorwo nĩ marakwamũkĩra. Nĩ ũkoraga mũndũ oka hingũra gĩcicio wa ngeithio. Ona mũndũ anjuma ũngĩra ha tũngĩka atĩa ngĩmane haku no gũkũ ngĩkuo korwo nĩguo gũbangĩte. Ni njagi ũrĩa ngwenda ti kwenda ti kũrogora ti kũrumana. Nwanyita haya so hau no ndamũkĩrĩirwo nĩ hotete gũkorwo kaigua atĩ nĩ gwatiredi na ndiroi nĩ ndĩratiredi. No I don't know. Niĩ ndiũĩ no nĩ maranjĩra ngakĩmera no sawa njikaraga kũu ndĩrangi gũkũ akagonderwo njuke. Tũngĩkĩrwo wĩ thimũ iria thimũ-inĩ citũ wĩna mbia ngamera njikaraga kũu ndĩrangi gũkũ hakwo nderwo njuke rĩu raici ndĩ midi. Ona rĩu rwano rwahũtha. Nĩ rwahũtha. Angũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ weka comedy apart from kwendia CD icio? I did one comedy nĩ igĩrĩ but the motive ndwarĩ gwĩka comedy warĩ nyone kwendia CD yakwa. So tikĩndũ ndaikarire thĩ ngĩbanga tikĩndũ no nĩ I love movies comedies ngorwo ngĩ boost other people tondũ rĩrĩa ũreka comedy ndũngĩkaĩ mansolo papa yangu ya mbere ya kĩceria no nginya ũkorwo no ũyũ no ahota gũkĩria talent ingĩ to besides me kwĩna andũ angĩ mũno marakuĩra handũ ena talent na talent kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gĩtũmaga mũndũ acangara wakora mũndũ mamũrakaru nĩ akena na nathakia mũnjeci akangũthara njohi kanua. Sawa ũguo ngora kĩndũ kĩra nĩ kĩndũ gĩa ona koima na depression rĩ nyamba kũmĩthia no ndekĩrana no nyende gũbogitha no hĩndĩ icio ndathakithia bangĩte ndarĩ bata na CD cia kwendia natural. Koguo nĩkĩo gĩatũmaga wĩke. Niĩ ndathakaga nyone gĩa kwendia mũragũra mũraikara we bora nĩ njohete kĩndũ na nĩ gĩakwa. Apart from comedy ĩyo tuona video-inĩ ya mbere rĩ video ĩyo ĩra trend rĩ hena video ingĩ cigana ona wĩkĩte? Nĩ ndĩrekĩka. Na video icio nĩ different na video ya mbere hena ingĩ ũraitha na ũraiguĩka ũkĩina wega biũ. Ha thauti rĩ ũrĩa njiarĩtwo rĩ gũtirĩ ũtarĩ. Na rĩrĩa twareragwo rĩ baba rĩ nĩ okaga na rwĩmbo rwandĩkĩte agakwĩra wahota kũrũina nĩ ndĩrakũgũtha ĩtano. So my dad by the way na comedy gwitũ tuikaraga ũguo twe free people agwitũ ndũreta mũndũ nyenje hũrwo nyenje no mami hau mũgwario no that's how twakũririo ũguo ona baba nĩ akai ndirarĩa ũkuoni yani gwitũ gwĩ free gwitũ tũtiri andũ arĩa ti kũhonoka kahonoko rugaga ngima na mũtharaba wagũthagwo rĩu haro nĩ gwĩtua serious. Okay. My father arereirwo Nairobi akonia overcome ahotete kuona rĩu nĩ agiriri ciana ciake cikare maikarire mwe free. Orona rĩu nĩ atwĩragwo na tũngĩinũka nĩ atwĩte ikarai thĩ magatuhe tũrugare kinago hinani he gũthana nĩ mwarĩkia akauga nĩ ũguo maũndũ ma serious twarĩkia twanji gũtheka mũkira mũikarĩte serious karĩ mocarĩ tũrĩ so that's my dad ma serious dede ona andũ arĩa mahikĩte gwitũ makora thĩra mũingĩ mũno na arĩa mahikanĩtie kuo tondũ moka rĩ serious bakora gũrũ nagatu mayo tuko kare yotheri ndumayo no theri ekeitha no wende oka ũcenjagĩria mũndũ kĩa tena thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndikahoteke. Wow. Very nice. Mũraigua thauti ĩyo eroreri aitũ. No ngũria atĩrĩrĩ. Ũrangia. Nĩũreciria kũina kũingĩra studio? Ndũrandĩcirĩtie. Ndandĩka rwĩmbo ngona rwĩna wana karute. Ona mũndũ ũrutĩte rwĩmbo akarĩkia mũhũrĩre tharukia. Takataka yona wandĩka ngona ũũ nĩ ũrimũ. Ũgeka atĩa? No ko hari andũ nĩ rwega no rĩu o mũndũ etuaga matua na ngoma ciake. Ngoma cia kũiganja nina ibuku rĩakwa rĩbire nyĩmbo. No ni mwenyewe adihota gũcina tondũ cia nũginyo na hata ndĩrandĩka ũru appreciate okorwo nĩ gũbunga na gĩtũ ũkaga kwĩ appreciate ũguo aiga appreciate ũcio weta. Aya ũkĩina nyĩmbo ici kana entertainment ĩyo yaku harĩa barabara ũkendia indo ciaku rĩ nĩ hakoragwo na difference na mũndũ ũtainaga ta rĩu ndũkoragwo wĩ wiki barabara-inĩ nĩguo do you make the same sell kana we nĩ ũndũ wa entertainment nĩ wona niĩ itakĩndoria mũndũ kĩrĩa arendia niĩ ngoragwo that's me anyway ndikoragwo atĩ he mũndũ ũngĩ expectate ũkore nyũmba ũcio wĩ wĩra no ũrĩkorwo nyũmba na no ũrĩkorwo kĩoro no ũrĩkorwo that's me kĩrithia atĩ ndĩ na entertainment different na ũrĩa ngũkorwo gwakwa ona gwakwa ndwaga narĩkia kũrũa nguga nĩ tũtheke ũhoro wa haro thirire nĩ twĩrore TV ĩra nĩ niĩ ũmwe njĩkĩragĩra ciana gaturi gũtheke ũthiĩtete maica serious thĩinĩ wa
Ai. Haya, ndukio ucio. Nuri Na hivi na uira. Nuri weciria gucenjia wira ucio urutaga. To ni nyendete handu ndirakorwo ndi niĩ ndirathi gwetherera ndiĩ handũ nĩ niĩ riu mwani understand ũngĩgĩthiĩ ũhingũkĩrwo nĩ mĩrango nĩ ũgũtũra hau ũngĩtũra ũhihinyĩte hau no nĩ atĩrĩrĩ ona hau ngathiĩ rĩ niĩ ngakorwo ndĩ niĩ abana hena mũndũ wĩ hau angĩenda tuge nĩ arona nĩ ũraina wega koguo wĩna nyĩmbo nyingĩ maybe studio na menya kũina nĩ ka process karenda tũbia he mũndũ ũngĩenda gũgũsupport hau mũndũ angĩkuona atĩa ĩna maitho ũtangĩnyona na matũ no one na matũ no one na kanua mũndũ angĩkwarĩria atĩa kũhũrĩra thimũ kũnyaria WhatsApp yani any kind of platform na tiktok rĩ gũkũ tokotoko rĩtaga Magĩrĩ JR official ndũkanjũri JR nĩkĩ thĩcio icio nginya hau Magĩrĩ MAGIRI Magĩrĩ no na Magĩrĩ nĩ gĩthũngũ hanini rĩu ũthũngũ waku nĩ ũgũtũmĩra kwĩra tũ ũrĩa tũkĩoĩ kĩrĩa tũkaga tũgĩcigo igĩrĩ ciana no indo ici ingĩtiganagia Magĩrĩ official Magĩrĩ JR official na nĩ njĩkĩrĩte namba yakwa hau kĩrĩa karũgano-inĩ kau haya namba yakwa mũndũ ũngĩenda nĩ 0713 22 5406 0713 22 5406 no ena mahĩtia mamwe mũndũ wĩna wendo ndakandehere ndikwenda thitoko ya wendo ndahingire tondũ rĩu thimũ iria nyingĩ ndĩramũkĩra nĩ cia wendo ndikwenda ndirawenda ikai na mbona wendo wake no kũnyariraga ĩkĩrari njike na wendo wakwa tũnyariraga ndienda wendo mahũrĩirwo thimũ nyingĩ ta niĩ nĩ ngwendete na tiwe okay he wendo natural no wendo wa ndenda ũkũhikia ũrahikia ũndũ arĩkũ ona kwa mwaka ikiro mũhiki wothe so tigara inaguo nĩ niĩ ndahikinya wa kũhika nĩgetha mũthuri nĩ wakĩigua acio mahũraga thimũ nĩ ũndũ wa wendo na ti wendo natural wendo wa brother sister wendo natural akorwo niĩ ndĩte ũrĩa ndĩreka ũcio tiguo ndarĩri wendo I love you ndikwenda kũhika tha ici ndĩrahika ona mami ti mũracieni nĩ ũrahikia ũndũ arĩkũ nderera mami ambia gũ ndikwenda ũkae gũtũhe pressure ũrwahikio nĩ ngoma kaga kakwenda na ũkũrathĩrio ndakinya nyũmba timo indanya mbeca ngĩngĩoro kĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kerũ ndikwenda bayo meterere mami wanyu aracini ambia gũrwo na rĩ tũgo at least mũndũ akwa nĩ akũraciria rĩ ũkorwo wĩna ũndũ mwĩgore ai wakĩigua mwĩroreri witũ tumana Magĩrĩ macio okay Magĩrĩ rĩtwa rĩu ũrahũthĩra rĩ nĩ rĩtwa rĩaku well ti rĩakwa no nĩ rĩakwa ũngĩthiĩ kũrĩa njiarĩtwo rĩ andũ arĩa othe metagwo rĩtwa wa ithĩra rĩ metagwo Margaret no my mom I don't know why ajitire rĩci no igua othe tũngĩthiĩ gwitũ andũ othe metagwo rĩtwa rĩakwa metagwo na ndikĩũĩ kũrĩa ona nithia nyumire mũtwe rĩu korwo nĩrĩo rĩa kimamu nĩrĩo rĩ mũtwe tondũ rĩu rĩho na no hũthĩ no nyendaga Magĩrĩ in short of Margaret wow that is very nice nĩ twakĩmenya na twakena mũno kuonana nawe mũthĩ na no nyende rĩu tũkwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩu ndĩrenda wĩke ũguo tũkuone icio kĩrĩa wendagia ndũnera andũ nginya kĩrĩa wendagia ndutaga wĩra wa gwetha wĩra ndirĩ ndona wĩra ona rĩ ndĩmabara ũrĩa thimũ anja ndĩmũtũmĩre mbeca ndĩramũhũrĩra mbica gwakwa hihi nyũmba ĩna kurikio ndĩramwona nyũmba nĩ hinga anjĩtia mbia niĩ ndĩhĩte nyũmba anjĩra nĩ andathima na ngĩtĩkĩra irathimo ndamamba ũnjigĩrie ngiri igĩrĩ nyũmba ĩhingwo na ngero ti irathimo ngwendaga ngiri igĩrĩ cia nyũmba natural nĩ njĩkaga ũndũ rĩu nyendagia tũindo we tũrĩa ndonire no nyendie na ingĩkiona tũngĩ no nyenderie ho mũtũrĩre kana social media Hey, wait. Ngoja. Ona Magĩrĩ. Inda. Ndehera ndeto. Ona Magĩrĩ. Yes, vibrant. Yes.
igua atirĩ ũgĩkiuga Jiguaga ũrĩa andũ marauga, ũngĩkĩigua atĩa ũngĩ? Hena andũ maraugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũhũkaga nginya condom, rĩu ũroraga haha nyone kana hena condom. Nĩ ũkũmera, na nĩ ũrona. By the way, mũini oigire mũndũ angĩkũmena, ndakwagagĩra mahĩtia, rĩu ũcio nĩ ũmwe wacio. Kana tarĩngĩ marakĩenda ũkĩmendagĩrie. Condom, nĩmenderie. Nĩmenderie. Ndũngĩendia? No nyendie, na ndinauga nĩ njũru, nĩ indo njega mũno no nĩmenderie. Matige kũnjĩkĩra indo iria itarendia. We mũndũ ũrendia nĩ biacara yake, mũndũ athũkie nĩ kĩndagia yake. Rĩu rĩ, ndũkĩhore intro ĩyo rĩu ya magĩrĩ rĩu. Yeah, I'm the king of nonsense, so I say I want one book. Na ndĩmwĩra ndĩmũhunjie mũitĩrĩrie maguta no nĩ matawa. Kanitha yakwa tiacika nyendete nĩ mbia cia wahotho koima. Na harĩ mbeca ũngĩhotho ongerio kana ũgũthwo nacio. Haleluya, haleluya. Tarĩu gwitũ kanitha-inĩ ndĩmwĩra mũkũ nĩ ũkwaga kũnyua nĩ kĩnana. Tokĩra magĩthiũhagwo kanua kana mũmero. Kĩhagwo mũtwe mwathani agocwo. Kanitha-inĩ witũ gũkakĩendagia ndũrĩ mũndũ ũrakũria. Ona mũhunjia nĩ mũndũ. No kwĩhendia nĩ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu niĩ ndĩrathire kanitha ĩngĩ. Ndathiĩ kanitha ĩngĩ ndĩrerwo ndute ũiro. Ndathiĩ kũruta ũiro ndĩramera mwathani agocwo rĩngĩ. Ndamera nĩ njugagĩra ngũĩ. Niĩ hakuhĩ mũhunjia hũrũ. But that's the truth. Njugagĩra market. Ndahũra market nĩ kwĩyendia. I market myself. Nĩguo rĩu wenda akũinĩ maitũ ngakũrĩra. Ndirega tondũ wĩ mũkuũ. Ndĩrarĩiga andũ kũrĩra wathiĩ kuona na mbeca iria wandĩka. Ndathiĩ ndikona rũngĩ. Ũrĩraga wĩ MC. Atĩ ndũ, ndakwarĩrĩra ma professional muna. Nĩ thiaga kũrĩra, nĩguo kwĩna mũndũ ũrarĩra. Koguo mũndũ ũngĩenda ũngĩbatara mũndũ wa kũrĩra mathiko-inĩ. No kũrĩra ndakwaruta wĩra MC. Ngathiĩ andũ othe, I can do birthday, nĩruta entertainment. Yes. Na nĩkĩo ndaigua na mathiko maitũ ngari nĩ thiaga no nĩ kũrĩra. Tondũ kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũkĩendia ũthiĩte mathiko ũkaga nĩ gĩkũndũ. Ũkoria ũkera marangera karĩ kũrĩra. Mwĩroreri witũ rĩu haha twĩna magĩrĩ rĩu. The official. Rĩu haha we nĩwe ũkoragwo kũrĩa tokotoko. Rĩu nĩ niĩ wa tokotoko, ũcio ũngĩ nĩ wa tokotoko. Ũyũ nĩ wa tokotoko. I'm the talk of the talk. Yes. Now you are the talk of the town. Yeah, I am the talk of talk and the The talk of the town. Town nĩ rĩkũ? Rĩu unaona nĩ uratread. Very good. It's God doing. God doing. God doing. Wa thengio mũno niĩ ndirega kaũndũ kangĩ ngwendaga gũkuona wĩ magĩrĩ rĩu. Nĩkĩo kũmicaga. Okay, nĩ wakĩiganĩra. Haha hangĩ nĩ ũkũhoreire hanini. It's not my problem. It's not my problem. No nginya weka kĩndũ gĩtagwo minimize. Ũka minimize the strength. Ũngĩaka make sure nĩ ũrahota kũ minimize wĩ mũtheratheru na wakĩra maũndũ-inĩ mayo nĩ ũrĩkora ũhĩngĩcĩte andũ. Tohota gũthiĩ handũ ũhurũkĩte ũkaigua nĩ wapararia. Ugo mwone ndawa kaki ndio minimize. Ukamenya hano nĩguo bathi gwĩka ũna hano bathi gwĩka. Wow, that is very nice. Thank you mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana wĩna kiugo kĩrĩkũ kũrĩ mafans aku. Mafani makwa ndĩrenda mafani tu mahutagĩra rũhuho ũkaigua rugari ũkaigua rugari ũkaigua mafani mahana ũguo. Mafans ma mũndũ okwa mũndũ mahana atĩa tondũ fani rĩ kwĩna rugari kũhurutagĩra ũkaigua ka cool breeze. Cool breeze nĩ heho ĩrĩa ĩiguaga ũtaima expected. Nĩ tũratwarana ũyũ ndima expected no nĩ ĩgatia rĩu mafani makwa nĩ ngumo ya Jesu aramũrathima na mũtigatige kũnyenda ora inyuĩ mũthũire Ngai aramũrathima na mũthũre piũ tondũ ũtarĩ na thũra ratha ndũngĩgĩa so you can have one ndũngĩgĩa kiugo kĩa ng'ombe wage ng'ombe ona Ngai nĩ kũigua tha gũgũtha kĩ tarĩu korwo ngenda kũgũra ngari athiĩ na side mirror ĩtakĩhĩgia kĩrĩa gĩethe kũgũrũ Ngai onekio akũhe ngari koguo mafani ma ndathimaga igana kwa igana thũ ci ndathimaga kwanza magana merĩ kwa igana matũma amenye nĩ ndĩreka ũndũ ngĩkũhe mũini oigire mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagerio mahiga-inĩ barabara-inĩ. Yes. Yeah. Thank you mũno magĩrĩ. Mansolo papa ũyũ mũndũ ũtarĩ andũ na ndarenda mũndũ ũtarĩ andũ na ndarenda andũ ndikwenda. Sawa tũkũrĩkĩrĩria mũthenya wa mũthenya twakena mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ
ndĩretĩkagia kũraria mũno makĩria na gũkĩra twagwĩta ũgoka na nĩnjũĩ nĩ tũgwenda o rĩngĩ na rĩngĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia nawe. Rĩu mũkiria kũrĩkia naniĩ Jehova ndakarĩkia naniĩ. Who are you? Who does that? Atĩ nginya rĩrĩa tũkarĩkire tũtikahota mwathi kũrĩkia naniĩ Jehova akarega. Jehova akarehe tũgathiĩ kĩũndũ ũgakorwo no niwe. So tũkĩrĩkia naniĩ nĩ tũrĩgwĩtaga kaingĩ na kaingĩ. That's good. You are a good vibe. As you say. Sawa, nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ tũkũrekereria hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwacokia ngatho o wewe werorera video citũ nginya hau mũico na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya ũrĩgĩ subscribe ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera nginya ihinda rĩu rĩngĩ niĩ njĩtagwo Timo Castro tunawapenda sana. Na njĩtagwo magĩrĩ maya manyina orĩa na nĩtũmendete ũguo werwo nĩ